Ngugi kore account ya Nyeri na tuli na ndego wa gathungo kuma kore mwena wa Gicũa-inĩ nĩkuo Mombasa na tukorwo tugithie hamwe tukinyitane nao hamwe na angi aria kiricemba mwena ucio nigetha tukorwo tugikimenya uria maundu maragithie na mbere na gukiyumiria mwena ucio no mbere nene twambe twamukire report ya wonjoria na niati Farmhold Ventures Limited leo ni maragwitira Sunrise Garden Matu Phase 4 forofaini ya Kivandini Masinga bypass na Varavraino ehutetie rami broti ishine cia 50 by 100 na iredio na thogora wa ciringi 179 179 kuria urariha deposit ya ciringi 50 na cicingi ukarihoro kahora gwa kahinda ka mwaka umwe urahe mwaka umwe ukorwo kirikia mbeca icingi wariha ciringi 50 na ni maraheana discount kuri andu aria marakorwo makiriha cash koguo agikorwo ina mbeca bari ni ugukorwo ugikiheo discount ya hari mbeca icio cia 179 na andu ni makoragwo magitwarwo oro muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi hatari marihi gutire kindu makoragwo magitio na ni tundu uhoro makiria no ukorwo kimacerera kuria mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahurire thimu kugarira 0700 670 220 0700 670 220 na okwaria nashiko kana uhure 0700 667 922 0700 667 922 warie na Jerry nacio ni Farmhold Ventures Limited magikumenyithia broti iria mari nacio kuria mwena kana farufaini ya Kivandini Masinga bypass na iria ehutetie rami araniria nao kuhoro makiria ndiahota kuinya ciothe ha no waraniria nao ni magukorwo magigutariria makinya mari obatie gukorwo gitashukia na no wakeigwa wenda gukorwo ugithi ukionera mugunda no wakiona ni magukorwo magigutwara o muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi hatari marihi gukorwo ugigitio kwa ida rere ndrenda tukorwo tukihariria wega nigetha tukorwo tugikimenya maria marakunuka maundu maria mathie na mbere na gukiyumiria athiine wa Matuura-Ini maito tukinyitana na andiki aitu na aria mokiraga oruoro rugitema nigetha matigirire ni makumathira mohoro otauria marathie na mbere na gukiyumiria na tukwambiriria na ndegwa wa gathungo ari kuria county-ini ya Mombasa agitwire Gicũa-inĩ ni maundu mariku maragethie na mbere ni mariku marakunuka na nigetha na ithio tukorwo tukiri na umenyo wa gukiuga nima ni turamenya uria bururi uragethie na mbere na gukigariura ndegwa wa gathungo mwaro no waku na nigetha ukorwo gitumenyithia maria mutuhaririirie ku county ya Mombasa. Thank you muno Maina Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega makiria kuma mwena wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiine wa county ya Mombasa na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwara hura muthenya umuthi ni gutukorwo tukihota kumurikithia Ndurumeni ya Kameme makiria mwena uyu wa Mombasa na maria tugukorwo tukimurikithia Ndurumeni itu muthenya wa umuthi ni ati mwandiki mukaru thiine wa State Department for Planning and niwe Saitoti Tomore egukorwo akiruguria kigomano kiria kirehete hamwe ataramu a wonjoria kana ogi a wonjoria o hamwe na ogi a ndari kana statistics kuria megukorwo magithugunda uhoro wa kwarahura wonjoria guku bururi-ini Nitwe kwa kahinda ka mieri 6 bururi uyu witu ni ukoretwo gumirwo ni moritu maria maumanite na murimu wa COVID-19 tukamenya ati biashara nyingi ni ikoretwo ihoereire kana ingikahahuka o hamwe na wonjoria ugakorwo uthiete thi koguo kigomano giki kironeka giukite kahinda kega o riria bururi urathie na mbere na kwarahura wonjoria tukona riu hihi megukorwo makirehe ugi wao hamwe uhoro wa ndari uria mangiteithiriria sector itiganite guko bururi-ini sector cia wonjoria sector ya ugendi o hamwe na sector itiganite cia andu kiumbe uria hihi mangihota kwarahura wonjoria guko bururi-ini tukumenya ati thirikari no ithiete na mbere na kwihita na kwihotora kuga ati ni gutigirira ati ni anyitirira mwonjoria o wothe guko bururi-ini makiria kahinda-ini gaka andu ingi mathiete na mbere na kwiyukiriria thutha wa king'uki gia COVID-19 na kwa uguo nitugukorwo tukirumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV thiine wa kigomano kiu
niguo tukorwo tukiigwa ni maundu mariku megukorwo makinyitithio thinga ni maundu mariku megukorwo makiorotwo hihi ni department itiganite cia githirikari hihi uria megukorwo makinyitirira arimi hihi uria megukorwo makinyitirira ugendi ni tukumenya ati mwena wa Gicũa-inĩ niguo gitumiro kinene kia ugendi wa guku bururi-ini kuria twamukagira makiria ma agendi 500,000 o mwaka kuma guku bururi-ini o hamwe na nja ya bururi na hihi no ko ni mekorwo makiaririria uhoro wa kwarahura ugendi o hamwe na hoteli iria ikoragwo mwena uyu na ni andu aingi ni mabutirwo mawira tugitigana na macio ma kwarahura wonjoria guku bururi-ini kiungano kia mawakili nikio Law Society of Kenya mwena uyu wa Mombatha ni matafanetie kana ni mari na mithenya maigite ya kuma kiumia-ini giki ati megukorwo magithomithia muingi maundu matiganite ma kiwatho na mitaratara iria mundu agirirwo ni gukorwo agitacukia riria hihi eciria gukorwo agitabania cira igoti-ini ni tuwe ati andu aingi guku bururi-ini matikoragwo na ugi muiganu wa uria cira uthiaga na mbere thiini wa magoti maingi ni tuiona kwi andu aingi guku bururi-ini matari makinyithia maguru mao thiini wa igoti na hihi kumenya uria cira uciragwo kana mitaratara iria irumanagirirwo niguo hihi kihoto kioneke kia uria kuri mundu uria woimitwo kihoto na hihi nikio mokite na itacukia riri ria gukorwo na mathomo kuri muingi niguo muingi naguo ukorwo gitaukwo ni maundu mariku makoragwo magikirirwo kinyi hari gutabania cira igoti-ini tondu andu aingi nona magithi gutwara macira igoti-ini no matire na wira muiganu kana wira uria wariho ni mautianiire na hihi riu macira mao magakorwo makihotoma kana magikobobana na uguo gaka ni kanya kega muno kuri aikari a county ino ya Mombatha makorwo magikinya thiini wa giikaro kiu kiria gitabanitio tauni-ini ya Mombatha gitanyitwo kwambiriria mathaa-ini ma thaa 5 na uguo hihi no tugukorwo tukimurikithia Ndurumeni itu mwena ucio niguo tukorwo tugithikiriria muingi kuma mwena wa Gicũa-inĩ niki moi na niki matoi wege mainie na kugathika cira magoti-ini na hihi mawatho maria mariho ni mariku matoi na ni mawatho mariku moi na hihi kiama giki kia mawakili gigukorwo gikiendekithia ki kuri aikari a county ino ya Mombatha ona muingi wothe wa guku bururi-ini kuona aingi ao matikoragwo na umenyo wa uria mangikinyira mawakili na oho no tukwenda tukorwo tukiuria ciuria kuri kiungano giki turie hihi kuri mawakili aria monekaga ta mari aregenyuku hihi mahana kiungano niki megukorwo magikinyiriria muno makiria kuona andu aingi manatunyo ni mawakili na magathi kihoto kionekete igoti-ini no mawakili hihi makamahiuria hihi kiwatho hamwe kibesa na hihi tugukorwo tukiigwa kiungano giki kana kiama giki kia mawakili gigukorwo gikiaria na mugambo uhana atia kuri muingi o hamwe na hihi matanya mao manene ma githomo kana mathomo maya kiumia-ini giki ni mariku utangikorwo na kiuria njokie mwaro kuri we wiko studio kuma county 001 ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu agio muno makiria Ndegwa ni tugukorwo tukinyitana nawe kahinda gatakire kuraihu ni tondu mohoro no maragio kana ni njui rivoti cio warikia gukorwo gituhariria tugukorwo tugiciamukira na njira ya warie makiria ana otore iguthie na mbere na gukorwo igikihanika thengio muno makiria gatho tukiuma kuria county-ini ya Mombatha tukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya kuria county-ini ya Murang'a tukorwo tugikinyitanira na Wambui wa Mwangi na nigetha nake akorwo agitumenyithia mundu maikarite mwena ucio na aragitumenyithia mwena ucio ati kwina atongoria aria magomanite thiini wa kigomano kiu gwetarire heo mwerekera wega no ni ndero tuguthie kuria county-ini ya Nyeri mbere ya tuthiete kuria county-ini ya Murang'a na kuria county ya Nyeri wa Ngugi niwe wi mwena ucio na arauga ati kwina mutaratara kana thirikari ni yambikite mutaratara wa gukorwo igiethana na arutwo aria matanacoka kana mataracoka thukuru koguo wewe muciari gwiciria wi hatikaini agikorwo ni unyitite mwana na mucii ni tondu thirikari ni irambika mihango ya gwethana na ciana icio no tondu wahu niwe wi kuria ri arege tuigue ni mariko maya maragithie na mbere mwena ucio ni maya maretha arutwo aya wahu Ngugi moro no wakuna nigetha uthie na mbere na gutukonjorera makiria maria maragithie na mbere gukihanika thiini wa county ya Nyeri
Anegatho maina wa kihumo ni ndakunyita wega muno guku ni county ya Nyeri togwa ikoro kiuga na muthenya wa muthi ndathi na mbere na guithirania mahoro kana maundu megi githomo na makimenya muthenya wa ira maina wa kihumo mwirorero wa Kameme TV mathukuru ni makorirwo magicokereria na gutukati ya arutwo othe makorirwo magicoka grade 4 aria akirathi gya kanana na arutwo wa form 4 nio marari mbere gucoka cukuru muthenya wa ira no muthenya wa ira riria regional commissioner wa Kariuki gya takati aragikiri go county ya Nyeri ikinya fara uria mitaratara kana uria maundu marakihana kana uria ciana iragicoka cukuru na ikorirwo agitwira mathaini ma hwaini mathaini ma thaa 9 thaa 10 na ikorirwo agitwira namba ya arutwo aria macokete cukuru kwa ihinda riri ni gicunji kia 90 harĩ 100 arutani aria macokete cukuru ni macokete gicunji kia 100 harĩ 100 uguo ni kuga arutani othe mari cukuru wa mbere no arutwo kana aciari matiri maretikira gucokia arutwo a grade 4 arutwo a standard 8 na arutwo a form 4 thukuru na hau niho aragikorirwo akiuga ati thirikari nene kugerera ministry ya ministry ya githomo ni magukorwo na kiarimu hari-ini wa mbere magukorwo magithie o mucii kwa hotekeka nigetha murutwo wothe uria utari uracoka cukuru aikorwo agicoka cukuru na muciari wothe ugukorwo ahingeire mwana wake kana akamugiria gukorwo atari cukuru ne gukorwo akioerwo makinya make watho na to direnda ugikorwo ngiuga undu utakiugitwo ni ndirariti na kana ni ngwariti na mwerekera witu akiri na miario ya regional commissioner etagwo Wilfred Nyagwanga wa gitaruki kia gatagati twambe tuthikiririe tucoke ngigutaririe makiria. You all understand that the all schools as the government has directed as open, and our teams have been going around the entire region. We are impressed that many of the students and the teachers have turned up, which is very good. And the students look pretty well prepared, eager to run. So what we are also trying to work together with the national administration and the ministry is to work together to ensure that all students who are supposed to be in school, they are in school. Any case that is not reported by today, we need to make sure that we trace them so that we can be able to account every student, every people who is supposed to be in school. And this can be done as the way we have been doing it through the COVID committees. We shall also use the Nyumba Kumi to ensure that all students are back in school such that we can realize the national goal of transition to standard from 8, from 1 and all over. That's what we want to do. So we have appealed, the teachers will be able to report, give us these reports where we need, then we can trace these people wherever they are. That's our job, that we want to work together with the teachers and ensure that all of these people are back in school. Almost 90% have done them. Students, many teachers, almost 100%. So the number is good. We are talking about the smaller number that has not reported today. We want to ensure that they have reported. And that will only we call out the parents to ensure that they let them bring students to school so that because the teachers are prepared to give them education. So that let us support this time so that we can now move together with the same level we can be able to achieve. Ya ni miario ya regional commissioner wa gitaru gya gatagati Wilfred Nyagwanga na marakiuga ati to county ya Nyeri maukoro makimurikana maukoro maithie county itiganite iria cire gitaru gya gatagati nigetha matigirire ati murutwo wothe uri fati ukoro cukuru murutani uri wothe fati ukoro cukuru ni aikorwo agikinya cukuru na maundu mothe maikorwo maigithi kuringana na uria mawatho mari maheanitwo ni thirikari no ukiri ugo mwirorero wa Kameme TV na maina wa kihumo mathukuru ni mehaririirie na njira ya kuigana ni kuri na mai ma kuigana ni kuri na water points cia kuigana thiini wa mathukuru marenda akoirwo ngihungura muthenya wa ira na oho maina wa kihumo na mwirorero wa Kameme TV nkuongereirwo nginya cioro kuria gwakorwo gutari na cioro no akimenya murimu wa COVID-19 urahana to gucokereria na ithenya riu ria gukorwo ati murimu uyu no wahuranwo naguo na ciana itinakorwo cikigwatania murimu uyu wa COVID-19 na kemurugamiriri mubunge mutumia wa uko county-ini ya Nyeri tagwo Rehab Mukami ni akorirwo akiheana matangi kuri mathukuru makiria ya 20
o constituency Nyeri iri constituency inyanya na o constituency nego koroikia mukira matagi mathukuru kuri mathukuru matiganite na ti matagi kana tutagi ni matagi maria manene undo ona gwakinya ati ni kwaga mai matagi mau matiriagaga mai ciana ni ikorwo igithamba moko hindi ciothe na igakigia mai matheru ma kunywa ungirora kwa muhiano ka gicigo-ini kia bunge gia Kieni ku ni gukorwo gukiara muno na ugagikorwo gukiaga mai ku ni kumwe gwa ni kuri mashukuru kadhaa ma ukorwo maikiheo okuo matagi ma mai hinde-ini riu governor wa county ya Nyeri muthenya wa ira na ikorwo akiheana sheki kuri mathukuru kuri aruto a mathukuru ma secondary na mathukuru ma primary nigatho gutigirira ati ciana ici ciakorwo igicoka cukuru gutiri mwana omwe wakorwo akiaga guthoma. Mwirariro wa Kameme TV na Maina wa Kihumo nie ni ndabada kuja hema yakwa muthenya wa umuthi ni ndabada utirania tucemania na muthenya wa rucio tabarira-ini ino ya Rikiratha na njitagwo wa ngugiritwa ndiracenjia na kuo guku ndie ndirauma ni county ya Nyeri utaiko we na kiuria Maina wa Kihumo mwaro ni waku. Thegio muno makiria wahu wa ngugi ni njui no uragithie no uguthie na mbere na gugitumathira report makiria ni tondu wa mathaa maria makirumirira ne twakena ni gukigua mathukuru ni makiharireirie muno ucio mena matangi mena mai ma kuigana ni tondu iyo ni wakano ucio ni mutaratara umwe wa maria ministry of ma mwiri irakorwo ikihinyiriria andu meoge moko maita maingi mekire mask maundu macio ni magirwo korwo magithingatwo na ni ngatho ni kumenya county ya Nyeri hari o undu igikite gutigirira maundu macio ni magikinyanira imwe kwa imwe tukorwo tugithie nginya county ya Uasin Gishu kuria tukorwo tukinyitanira na Dan Wanga akorwo agitumenyithia maundu maikarite na ku uhoro wigi mehaririria ma mathiko ma mutigaire Shoba MC wa wadi ya Huruma county ya Uasin Gishu na aikari wadi ya Huruma ne aikari marigetwo igutha inene muno makiria thutha wa gukorwo magitigwo ni MCA wao tukorwo tukinyitanira na Dan Wanga akorwo agitumenyithia uria maundu maikarite muno cio. Dan mwaro ni waku. Ni wega muno ndi county ino ya Uasin Gishu nanda kugwata ogeni thiini wa Kameme na uigwe uiganire muci no muthenya wa umuthi thiini wa county ino ya Uasin Gishu tutie na gikeno muno ni undu wa macakaya marathi na mbere ni undu wa mutigaire Shoba urio twikite wi MCA thiini wa wadi ya Huruma kaida karaya muno ajirie mwaka wa 2002 gutwika ta kanjura wa Huruma na riria county cia giukire andu mathire na mbere kumuhe kanya kauga gutwika MCA wao uguo ni mundu wendekanite muno ni andu a mwena ucio wa Huruma na nikiha muno kuona ati ni agitaire maisha make na njira ile itari njega muno na kuringana na uria ni twakoretwo tukiaraniria nake gwa kaida ta wiki igiri uguo thiru nginya riria athire augire ni ahotie kugwa bafu-ini na kihurwo mwena omwe wa kiongo kana agitihio mwena omwe wa kiongo na ni athiaga na mbere guthondekwo thiini wa thibitari ya Eldoret Hospital na ni athondekagwo o muthenya na muthenya ucio wa gikuo giake kuratwika ni alimirwo ni kuhuhia na nikio giatumire akigwe ni mundu wari na gikeno muno na ni mundu wendete guteithia andu muno na nikio twamuhuthagira muno thiini wa TV ino ya Kameme gutuhe uhoro uria wana thiini uria tufataire kumenya tutigakiheane ndeto iria citatigaine uguo nikio twamuhuthagira muno thiini wa TV ino ya Kameme na ni mundu na ungiamuhurire thimu thaa ici ni aguko o thaa ici na kuhe ndeto iria ufataire kuigua kana iria ufataire kuheo niwe uguo ni twagite mundu wari na bata muno na mundu wari na uteithio muno to o Kameme wiki na kuri andu a Huruma na ni mamwendete muno uguo ni igutha inene muno thiini wa andu wa Huruma na county no ya Uasin Gishu muno andu aya maragia ruthiumi ruru ndiraria ni andu marawana ta matete mundu matiramenya kana tukuona mundu ungi toyo no Ngai no aheanire tutigakiuga gutirikire no ni igutha inene muno kuri andu guku Uasin Gishu na ndina muikari wa Huruma uria ukinyite gutwira maundu maria korwo agika na maundu maria mathiete na mbere kana mihariria mathiko ma mundu uyu uria wendetwo muno thiini wa wadi ya Huruma. Kwa hivyo Muhanji, karibu sana katika Kameme Live. Tuambie Chomba alikuwa mtu aina gani kwanza kabla twende kwa matayarisho ya mazishi? Chomba amekuwa mstari wa mbele upande uongozi wake. Na kwanza kwa majina mimi ni Muhanji Agri, mimi kiongozi wa vijana Huruma Ward, na hata mheshimiwa amekuwa akiniita kwa press mara mingi. Kwanza siku za
vijana walipokuwa wanaumia wakati wa corona covid ile lockdown. Tumekuwa tukienda kwa press, tunaongea, tunajaribu kuita wafadhili wanatusaidia msaada hapa na pale through our MCA Chomba. Na Huruma as a community na Uasin Gishu County as a whole, watu wamestuka sababu hawajasikia kama mheshimiwa Chomba amekonjeka. Ilikuwa mshtuko kwamba mheshimiwa tunaamuka asubuhi tunasikia amekufa. Na ni maajabu sana kwa Uasin Gishu County na Huruma as a ward, members wote kama community jamii tumeshtuka sana. Tuambie miradi gani ambayo alikuwa ameanzisha na labda unaona kwamba itakuwa ugumu sana kuendelea wakati huu ambao ameondoka? Mheshimiwa Chomba kwanza amekuwa mstari wa mbele empower our mamas, our women na pia youth. Alafu kuna project mingi zenye amewacha zenye tunahofia kwamba hata kwa saizi Huruma hakuna mtu atakuja kuvaa kiatu yenye Mheshimiwa Chomba amekuwa naye. Sababu kila mtu mwenye amepaki Mheshimiwa Chomba anajulikana kwa kupigania haki ya wananchi wa Huruma, na hatuoni kama kuna yeyote ambaye atakuja kuvaa hiyo kiatu tena. Na kama hata itamchukua muda mrefu sana. So kwa hivyo Mheshimiwa Chomba kwanza amekuwa mtu ambaye anapenda mambo ya sports, mambo ya mpira, mambo na kuempower mama, na hata pale Huruma mambo ya kufanya barabara zipitike, mambo mengi. Na kwa saizi tunaudhunika kwa roho kama tutapata mtu mwingine kama huyu. Najuko katika kamiti ambayo inapanga mazishi ya Chomba, sijui sasa hii mipangilio iko vipi? Kwa sasa familia ya kwanza ya Chomba iko ng'ambo, bibi na watoto. Tunawangojea wakuja, lakini jana tulikaa kidogo kwa baba yake kule roadblock, na tumeambiwa kwamba kila kitu itafanyika Huruma ground. Na wakati siku ambayo itatangazwa yenye Chomba, Mheshimiwa Chomba atazikwa, wageni wote kila kitu kuviu mwili itafanyika Huruma ground, sababu hiyo ndio uwanja kubwa Eldoret yenye itaweza kwa accommodate watu wote wenye watahudhuria matanga. Na siku tu ambayo itatangazwa, lakini mazishi yake atazikwa Kamkunji Cemetery kwenye hiyo ni makaburi ya wazazi. Nalo wewe umekuwa mtetezi wa wanyonge, unasema mtetezi wa wanyonge, na kuna mmoja wa watetezi mwenzako anaweza kuwa ameenda, unaweza sema Chomba alikuwa mtu aina gani? Kwa majina anaitwa Malo. Chomba alikuwa kiongozi ambaye ni bora sana katika eneo hii. Alikuwa mtu mtetezi ya wananchi kabisa. Hakuwa anaangalia kabila, hakuwa anaangalia nini. Basari yake kila kabila ilikuwa anapata basari. So tumepoteza kiongozi sipopafu. Kiongozi ambaye alikuwa anapenda wananchi. Kiongozi ambaye hana ubaguzi. So sisi rambe zetu ni kupiga tu pole kwa jamii ya Chomba. Tumepoteza mtu ya maana na hatutapata mtu kama hiyo katika Huruma Road. Sisi kwetu kama wafuasi wake ni kupiga pole. Chomba alikuwa kiongozi ambaye hana ukabila yoyote. Hata kama anatembea atasimama na wewe, aongea na wewe, hataki kujua wewe ni mtu aina gani na mtaongea. So rambe yangu ni kuambia wananchi, ile kiongozi ambaye nataka hata kama atakuwa tena Huruma, afuate maneno ya Chomba. Hiyo tutakuwa nyuma yake. Hatutaki kiongozi ambaye analipwa, ananunuliwa na wananchi wanaumia. Kiongozi Chomba alikuwa amesimama na wananchi, iwe iko shida, iwe iko raha, anasoma na wananchi. So tumepoteza kiongozi ya maana, na kazi yetu sisi kwa wananchi ni kupiga pole kwa familia ya Chomba, na tutakuwa pamoja kusindikiza yeye mpaka mahali atapumzika. Asante. Sawa. Na Waihura maundu maria tungirikana muno uria ekire ni atetagira muno andu aya amiaro kana hookers, uguo ni manyamaragio muno ni thigari cia kaunti ino ya Uasin Gishu, na Chomba ni rugamite akiuga gutiri mundu ungihota kunyamario akiruta wira wake, na ni mundu atetagira muno nginya andu aya marutaga wira munini kana aria mendagia boga kana aria marutaga wira wa kwara indo ciao niguo hote kuona kindu gia kuria, na maundu maingi mahota guthie na mbere tondu Chomba ni agithie no kumiire na mundu uria ungihota kumateithia. Na ria mwico tukiaria nake ni aririe uhoro wa mberera iria iratwika ni irakiywo guku Uasin Gishu akiuga no mberera mwetigaire ya itonga, na tukuona munene wa bururi ahota kurora maundu macio niguo mberera icio itigagithie na andu aguku aria mararia ruthiomi ruru ndiraria matikoro tumakehota. Tegyo wagani tondu wa rivoti iyo ni andu a ward ya Huruma ni maringetwo iguthaine ne muno makiria, na kwiragwo andika rugano rwaku wega nigetha ona hindi iria ugathie ututige kana utige ari angi
ni magakuririkana na mawiko mega maria we waneka tugukorwo tugiamukira riboti iyo tugithie na mbere na mohoro maitu maria magukorwo magikirumirira thutha uyu no kwa hinda riri tukorwo tukiguthuka imwe kwa imwe nginya kuria county-ini ya Naikuru kuri Wang'ombe wa Maina nake Wang'ombe aragitwira nayo thirikari ya county ya Naikuru ati ni ikiranire agreement na World Vision uria mekunyitanira hari ukuria wa itura ria Salga rege tunyitanira na Wang'ombe nigetha tukunjurire ici makeria na agitwira ringi ni ukuria wa muthemba uriku gukorwo gitabanio mwena ucio na aikari magukorwo magiteithika na njira hana atia. Wang'ombe wa Maina mwaro ni waku. Gatho cia mwanya Maina wa Kihumo na ngĩ mweke ũyũ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa Rikiratha na makĩria mũno Ndurumeni Matuura-Ini na kaunti ya Naikuru o toguo akĩgweta ĩno nĩ riboti tũrakorwo tũkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na thirikari ĩno ya kaunti ya Naikuru gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na honge citarĩ cia gĩthirikari harĩ ũkũria wa matũũra matiganĩte na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ makĩmũrĩka ndeto itũũra rĩgwĩtwo rĩa Salga na rĩa marenda gũkorwo makĩmũrĩka harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo rĩkĩambatĩrio ikĩro. Itũũra rĩa Salga nĩ itũũra rĩa nakorwo rĩkĩhunja na rĩkĩmũtarangi thĩinĩ wa nenda cia mohoro ũndũ ũmwe na nyũmba-inĩ cia mohoro makĩria mũno kumana na mbica njũru yakinya nĩ maũndũ megamaine na mĩtino ya barabara mahinda kwa mahinda. No gwa ica ikuhĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩthiĩte na mbere na gũcenjia maũndũ magio kuona nginyagia aigithia rĩu nĩ manjĩtie gũcera thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Salga na kũrĩ na kambuni nene mũno cia ũthondeki wa thimiti ũndũ ũmwe na ũthondeki wa mabati cirĩkĩtie kwamba hema kwenda kwanjia kwambatĩria riri wa itũũra rĩrĩ na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩronekana nĩ ithiĩte ona mbere na gwĩkĩra itũũra rĩrĩ na gũkĩrehe na kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ ta special economic hubs kũrĩa magĩkorwo magĩtwara ũigithia matũũra-inĩ na kweheria thĩinĩ wa taũni gatagatĩ na gũthiĩ na mbere na kũigithia kũrĩa matũũra-inĩ na nĩguo hihi gũkorwo gĩkũria wonjoria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩguo gũtaũkwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Salga na ũrĩa mũingĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka mwena ũrĩa na nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩrabangwo nĩ mwena ũrĩa wa Salga. Njĩtĩkĩria na rũthiomi tu rwa gũthũrĩkana rwa gĩthũngũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe kuma thĩinĩ wa gĩkundi kĩa World Vision akorwo agĩtũtarĩria thĩinĩ mũtaratara wothe nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ ũndũ ũrĩkũ mũbangĩte na njĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ mũbangĩte na thirikari ĩno ya kaunti ya Naikuru. Labda ukianza tu kwa jina uweze kunifahamisha jina lako na tueleze nini hii ambao mmepanga na serikali ya kaunti katika upande ule wa Salga. What is it that you're planning with the county government? So Tena Mkunda is my name. I am the operations director in World Vision Kenya and thank you for having me on this program. We are here this morning with the county of Nakuru County, the governor and other stakeholders coming from the corporate world, the private sector, the UN representatives. We are also having other civil society organizations with us to really start a program that we call a long transforming program in Salga. It is actually named the Salga Area Program, which is basically about transforming the community of Salga for the well-being of children. World Vision Kenya is a child-focused organization and we cherish working with partners. So for this morning, we are entering into partnership with the county, with other stakeholders, the private people, the business community around Nakuru, around Salga, just to be able to draw our attention to the plight of children in the Salga area. You very much know the history of Salga. We know the issues that go in, child protection issues, child neglect, child labor, early children getting married early. We also have all issues to do with drug abuse, all these things that you are talking about, and that is really affecting the plight and the bright futures of children in Salga. So it is for this cause that World Vision Kenya is partnering with the county and calling upon the community to invest into the well-being of children. This is a program we are starting, and it is the first of its kind, and it is really going to be addressing core in its program, child protection. But we all know that child protection cannot just be achieved without it being anchored on a number of things. So while we are entering into Salga through the flagship of child protection, we are really going to do programs that range from livelihood programs, from health programs, education programs, and health programs targeting the children
in working with the communities, in working with religious leaders, in working with the government structures on the ground, just to ensure that the children are safe and they are able to realize their future. Maybe finally, as I let you go, when is the program expected to start? Maybe? We have actually started this program already. We have an office already established in Salga, and this event we are holding this morning is really to open it up, to launch it if you may. And we will continue being in here until we really see that the indicators we would like to achieve have been achieved. Thank you. And thank you for giving us the information and sharing the information with us, and maybe we'll follow up with the meeting and maybe give our viewers more details of what is happening in the meeting. Thank you very much. Morori wa Kameme TV ni reke ngwire kiroko giki kio muthe githungu reke ngoro gikinye hau na no akiuga gitarithia ati ni mundu megemaine na ndeto ngima ya kugitira mwana na kugitira mwana nginya kirongorie kiria tafaria citiganite ciakinya ni ugima wa mwiri tafarira cia mai tafarira itiganite ni gutigirira ati maundu maria mwana angikorwo akiurira kirutithio wira uria utagirire ni ciakorwo kigacirithio na muingi wakorwo kigacira na itu muikare mwena uria wakorwo kigacira nigetha na mwake mwana muthia agakorwo akigitirwo igiro ya kugitira mwana muingi ni ukorwo kiguneka na njira nene hari tafarira cia uthii wa nambe iria ikorwo ikirugurio mwena uria wa Sarga. Riboti ino nitukorwo tukirumanira na muthenya wa umuthi na kuigwa miario atongoria matiganite aria mari thiini wa gikaro giki nigu tukimenya hihi uria kiria kiragithi na mbere iguru ria maria makorwo makirwo ni ruhonge rwa World Vision hihi anyitite miangi matiganite mari na mariku makuga no ihinda-ini ni undu ihinda na mathaa ndiramenyithio ni mwerekeri wakwa ngoro ngigutwara nginya ku gugutwara nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga kuri mundu gwitwo Wainaina wa Kiarie na kuma kaunti ya Nakuru ritwa ria kongetwo wa Ng'ombe wa Maina. Wainaina wa Kiarie angikonirwo nyamukira na njira ria yagirire kuma kaunti ya Nakuru. Nie ni ndarikia mwaro ni waku. Thegio muno wa Ng'ombe wa Maina kuma kaunti ya Nakuru na ngai kwamukira na njira njega guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga atukire tauni-ini ya Kirugu ya hi gukiro ria maundu magiikaire na ria megwikora magiikara muthenya wa umuthi o kaunti-ini ya Kirinyaga na hi gukirora maria makimbitie gukiyumiria muthenya wa umuthi na maria turagitanya ni ati ni gwikona icera ria ambassador wa kuma bururi-ini wa America guku bururi-ini wetagwo Kill Makata kuria gwikorwo agigicera kundu gutiganite o kaunti-ini icera ria kirigitanyo gukiambiriria kuria gwa county commissioner kuria gwikorwo na miario nake na hi agikorwo mathaa-ini ma thaa 5 agikorwo agigicera wabici-ini ya governor kuria mwena wa Kutu gwikorwo agikiaraniria nake hi thutha-ini turagitanya ati ni gwikorwo agicera mwena wa Moya kuria gukina tafarira itiganite iria gwikorwo agigicera no kiria kina bata muno na ndeto njega icera-ini ria muthenya wa umuthi ni ati gukina tafarira ici egwikorwo agigicerera ni ati hari na kiria aikari a kaunti ya Kirinyaga maragigitanya na magagikenerera ati ni magwikorwo magikireherwo hihi tafarira-ini iria ni gwikorwo tugigitanya ati gukire na mbeca iria kana uteithio ria ungigikorwo ugikiheanwo kuma thirikari-ini ya bururi wa America niguo gwikorwo cigikihura njeki aikari ya kaunti ya Kirinyaga wakirora ni ati kwina tafaria imwe ta cia urithi wa nguku iria igikoretwo cigikiambiririo ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ni cia gugiteithiriria muingi hi kugikorwo ati no cigikorwo igikihurwo njeki rigi no gwikorwo gugikio kigina kiigano na thiini wa tafarira ici ni cigwikorwo cigikihura aria makoretwo magikiruta wira uyu njeki na magikorwo magikio mbere oro hanina na magikorwo magikiandika andu aingi wira oro undu mwe na ugithie na mbere ihinda riri ni rikiri iritu ihinda ni rikoretwo riri ya corona mierio 10 mieri 9 ndigikoretwo iri mihuthu kuri andu aingi no ikugikorwo ati ni magikorwo magiteithika na tafarira ici igukorwo iri njira njega na ngakihoka ati riri nirio itanya ria muikario mothe wa kaunti ya Kirinyaga ati icera riri gukorwo ri na umithio ni icera ria mbere mwaka-ini uyu agikoretwo agigicera mwena uyu hihi ti undu maragitanyite no ni undu wagiukire na njira njega na tugukihoka ati maundu ni megwikorwo magikiagira na tugithie na mbere ukirumanirira na kiagigicera kaunti-ini ino ya Kirinyaga hihi niguo tugikorwo tugikimenya uria maundu megukorwo magiikaire no itanakorwo ngigutwara kuria kaunti-ini ya Murang'a kuri Wambui wa Mwangi hihi tugikorwo tukihutiriria maundu manini maria tugikorwo tugigithiuruka kaunti-ini ya Kirinyaga maria turagithie na mbere na ukiona muthenya wa ira mathukuru ni marahingũrirwo
na tugatanya ati ni makiambitie gugicokereria no hi maundu matithiete na mbere na guikara na njira njega hi ni turona na ciana ni igicokereria mathukuru no kuragibatarania magithie na mbere na kugitirwo na njira njega uhoro-ini wigie gwikira mask na uhoro wa kuiga distance ciana ici arimu ringi matirihota gukimabuata nginya makiinuka hi makiinuka ni ona nginya amwe ni magirutire turembeko twao ona magithie thukuru akora murutwo aragekira haria kiingira thukuru hi ni kurabatarania ona muciari kuria mucireke mwana kana mwana arithoma kuri ithwe hindi agucemania na mundu farana ni mundu mugima na ndari na mask yake hi ni undu moru muno na ciana ici cirarora andu aya agima nigo makorwo magigithie na mbere na guikara kuria thukuru-ini wega na magikorwo magikua mask ciao na gukiiga utheru hi no nginya magikorwo magigithomithio wega no na ithwe andu agima tugikorwo tugikiiga muhiano mwega kurio na no tugithie na mbere na ukirumani na ndeto igitiganite ku kaunti-ini ya Kirinyaga icio cia bacĩrĩ tugura ikimenyithia mwiroreri wa Kameme TV na maya mothe ni tugikorwo tugikimaharĩrĩria mohoro-ini maitu maria megukirumirira riu tugikinya nginya kuria kaunti-ini ya Murang'a kuri wa Mbui wa Mwangi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga Jisagwo Wainaina wa KRA. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo Wainaina wa KRA kuma kaunti ya Kirinyaga no haha muriganio twakiringa rwathagana guko kaunti ya Murang'a no thumbe na ruhuho ithuĩ ni turairie mwaki Wainaina na tutieanangite turokire itura ria Keno guko ni mwena gwiraga Keno ikoragwo thiini wa icigo igiri cia ubunge guku Murang'a mwena uyu ni Kandara naguo mwena wa Kianda ni mwena wa Maragwa na tukire gucemania na athuri mari gatu athuri mari igweta na athuri akindiriku Gikuyu kiugaga ati handu hari muthuri hatitangagwo mai na hatithukaga ndeto na matwira mari na ndumiriri igie ruriri ndumiriri igie uteti na ndumiriri igie utongoria na itakwaria muno gwenda tunyitanire nao twaranirie nao karibuni sana ukayinyuothe uguo muri tukwambiriria na chairman bwana Joe Kife karibu sana guku ni gwa Kameme TV ukurora kamera iria utugeithie no twire umuthiri muri na ndumiriri iri kumuhana athuri aria mari gatu muno ya muri wega inyuothe andu aria maratuthikiriria ithue turi Council of Eminent Persons a Murang'a ne kuga turi andu ta 10 aria twi hamwe na tugathondeka council iyo gitumi kiria gitumite tuke umuthi gucera guku ni tondu Murang'a ni mucii na no kungikorwo kwi maundu marathie na mbere ni tukwenda gukorwo turiho gatagati-ini ni twirigite gukorwo na mucemanio ungi mweri 9 kuria Nairobi tondu ni twarakarire muno tukiona ari uru muno riria kwaruitwo guku Keno na ukariru nginya kanitha-ini gukagea na haro riu koguo ri uria turenda kugwetera andu a Murang'a ni ati uteti na maundu maria mangi andu mareka marute na njira njega tondu ithuĩ twendaga peace hindi ciothe thayu riu ri nikio giatuma tuke guku tumwire andu othe mathie na mbere na uhoro ucio wa thayu na andu aitu young youth matige gwitikira gutumagirwo ni aria maranegenania kana aria matarahotana tondu ni tumicokete tukona andu ruriri rwitu guku Murang'a ni rurathaha muno tondu gukanyuo njohi makiria andu magathie na gukacoka gukanyuo drugs tabangi maundu macio matingituma andu aria maturumirire magatwarithia county ino na njira njega koguo guo niguo turamuthaitha mwitikire mutigatumirwo ni mundu ona umwe ngatho tuthikiririe ciugo nini kuma kuri mwandiki wa group ino ya Council of Eminence karibu sana ritwa ria kuororete haria no twigwetere kaundu kanini ni njitagwo Nyamu wa Njoka nyumite thiini wa county ya Murang'a na ni mwandiki kana mushani wa ndudu ya the eminent persons of the Council of the Eminent Persons of Murang'a na toguo chairman agweta twi haha na chairman Joe Kibe na twi haha na member ogwetwo the Right Reverend Bishop Gideon Githiga uri ari we first bishop wa diocese ya Thika na tukite ni undu wa concern itu ta council ni undu uria kurathie na mbere na Murang'a wakahinda ta kamiri 6 twithirite headline cia magatheti kuretwo ikiaria o mauru ma Murang'a
uria kwahuranwo kuria Kinyoho, uria andu mahurwo kuria Maragwa, uria andu mathie Nyakahura, Mathiko-ini, Marua, uria gwokuo Keno, Kwarwo, na twatara maundu macio mothe tukona merekeire o uteti. Na tukenda guthaitha atongoria itu a uteti metikire ati bara ndirehaga thayu, na metikire maranirie na maheane itio na marute wira handu hamwe. Reke njoe mweke uyu, ndaria na county commissioner na ndaria na county commander wa borithi thiini wa county ya Murang'a, andu acio eri ni marutite wira mwega muno, tondu tutiraigua horo wa ordinary crime tiga maundu mote tituraigua, na nikio ta council to be very concerned na maundu macio makonie bara cio teti, tugithaitha ati Murang'a ni gutiga gutuo gitumiro kia bara cio teti. Ni ngano muno ndiramenyithia hira ritu ni athira ni ngiaria na muthuri we haha thutha, no ndireciria acio eri ni mamarugamirire kuigua ati ndundu ya athuri aya ni wetagwo the Council of Eminent Persons kuma Murang'a ni marakorwo magigitumithia maundu macio marauga, na nikio gatumajuga marenda kwaria uhoro wa ruriri uhoro wigi uteti na utongoria. Egio ni tondu wa rivoti iyo Wambui nima uteti muru ni uthukia bururi na uguo ni wega andu aria marakiona kathire metikire kunanira njongwa nigetha kihonia kia ndeto ino gikorwo gikionekana handu gukorwo makigucania mwena uyu na mwena uria ungi. Andu atukorwo tukihuthuka nginya kuria county-ini ya Laikipia ni agutumenyithia muthoni wa kiere ni agutumenyithia kana Laikipia kana ni Nyandarua, na aratwira aikari mwena ucio magagitio ni nguo magacua. Reke atumenyithia kiria kirathie na mbere na nigetha gituthathaurire na njira ya urikiru makiria. Kamweke gaka ni gaku mwarondo waku muthoni wa kiere. Thengio muno kiumo ndiragikwamukira wega umuthi ngihandite kambi ciakwa county-ini ya Nyandarua, haria thutha wakwa mwiroreri wa Kameme TV uragikorwo kiona ni rui ruria rukihakanitie county ya Laikipia na county ya Nyandarua. Rui rugitagwo Rwangari Narok, na rui ruru ni ruo rukihakanitie county ici igiri, na muthenya wa muthi gwiko kinyitanira na aikari a county ya Nyandarua aria maragitutariria gitangiko kiria magikoretwo magitwarwo kana makionio ni nguo ni cikimanya maritie, no nguo ici citikiumagira tha ici, kogwo mwiroreri wa Kameme TV ndugikorwo kionera nguo yo tha ici, tondu ikiumagira gwa kaingi kiroko gia tene kana hi kaumira hwaini, na ngunyitanira na muikari wiriga kuhonokio ciarera, kuhonoka ciarera, yani gukoro akitharikirwo ni nguo agitutariria hi wonire atena wagicamanirie na nguo yo tha cigana kwambiriria na ritwa. Ni wega muno mwiroreri wa Kameme TV, ni njitagwo Peter Kihara, ni wa mbere gutharikirwo ni nguo haha muthenya ucio kwari no ira haha murona haha thutha wakwa niho ndaguire ndagwa ikinduga ya nduga ikihituka na ngicoka na thutha, riu uguo nitutharikirwo ni nguo iyo muno, no njurie KWS matweherie nguo iyo. Thengio gukorwo nginyitanira na muikari wa itura riri agitwira hihi ni hathara iriku mukoretwo mugitungio kana ni challenges iriku mukoretwo mugicamania nacio gukorwo nguo ino ni yumagira oro hwaini kana oro muthenya. Kamaritwa makwa njitagwo Grace wa Weru kana nyina wa Gatura, na nie nugamagirira itura riri tondu ndi mutumia wa nyumba 10, na itura riri nitunyariritwo ni nguo kuma riria mbura yanjirie kura, ni tondu itothokeire irio igagiria nginya tukire njira no tutithiagira riu, ni tondu ona ciana citu iraga nginya gwa kugerera nginya riu igithie cukuru, ni tondu nguo ino raumira kiroko gia tene ciana riria na riu twina kiha, ni tondu cukuru ni rahingũrirwo, ciana citu turarigwo ikugerera ko igithie cukuru, ni tondu nguo ino raume nginya tha igiri ndirakorwo ecokete rui, ona nginya migunda itu tutirahota guthie kuria nguo ciatigirie mbembe, tutirahota nginya guthie kugira turia, ni tondu turetigira nguo tondu iratukora nginya migunda. No tuhoya thirikari ya Uhuru president witu atome game yake mavio yoke twehererie nguo ici nigetha tugie na thayu, tondu nginya riu tuhotete tutirona migunda itu kindu tungiria, ni tondu yatunineire ciothe. Twahoya mutwehererie, Ngai amurathime mugitwehereria. Thengio muno ugo niguo gwitarie county ya Laikipia ya Nyandarua, aikari magiteta gukorwo makinyamario ni nguo kuninirwo mimera yao na gutungio hathara nene muno makiria. Ngicokia moro mwena waku wa studio Kihara, ugo niguo kuo kihumo sorry, ugo niguo gwitarie guko county ya Nyandarua na handu-ini ya muri wakwa Bishop Francis wa Wira riakwa ni muthoni wa kiere. Thengio muthoni wa kiere no akiigua andu kuria maraguthurwo ni nguo makagwite
Ni ona ngoretie muthoni wa kere uke na nguo. Atunya tumione tuone ogwati ucio. Oni yangu makaga tondu ri kimurugira agika mohoro hau mwana wene tugika nguo yoke moja kwa moja. Ni wakorwo na tabarira njega na ni mukorirwo na tabarira njega mwina mundu gwitwo PMG. Riu ti gukiinikiriria. Riu ni kuinikiriria. Ani ngatho ni tondu nginya wa mwiroreri uria koretwo agitwara na ithuĩ. Na he mundu ugire atiri kaya mukaratwo kuritie rujini ri. Augire ni ngojeti. Ni ngojeti. Ati mundu agigutumira kauri. Ona ohana gitoero. Na kuri mundu ugire ni muthigi. Riu ri ngakiona tugukorwo tukiwishka kana getagwo Octavia Kanuthu wa Chege. Chege ni umwe tukoragwo nake guku gwitu kana karahingia miaka 2. Octavia Kanuthu Chege karokura gakiendagwo ni Ngai ona andu. Good. Ndocio ni mwega muno makitugwa ko geto runi karikitie kuongano gakure o ugo woiga na ndemanyiteni na Jimmy Mwangi kuma kuria mwena wa Gakuyu ika demuish birthday njega. Yes. Nginya rucio Ngai wa muoyo akurathime Ngai akugitire ndukaneire na ndukanemene na nguririkanagia no tugutonga in Jesus name. Titawa Wangeci wa Kariuki kuma county ya Nyandarua na ninakupenda sana. Leo nini leo ana sawa. Na getoma inakiwa museo wa pale ya mutaima likameri mawathani de wa mwagie maina ni awa thiaka winie ndugea gwitamenya. Tusema ni muthenya wa rucio rucine tukimenya makiria uguo ni gukiuga atia. Thiaka winie ndo wa gwita migue. We mundu ndagagita ngimigu yake. Nginya rucio tubatigiti gona thayo. Thank you Galo. No ukorwo na umati ni fegi ya Equity rakuhurira. Riria turakuhurira turi kuhuragira na namba imwe tu neo 0763 000 000. Always be sure it is Equity calling.